na nigetha judgment ĩkwo ya Kenyatta erwo nĩ munene wa Mau Mau tondu matiahotire kuona na mathi kwake kuoya indo matiahotire gukora document yo yothe ira mulinki na Mau Mau tondu Kenyatta ndari wa Mau Mau no no nginya Kenyatta angiohirwo nigetha Mau Mau ino riu imurikwo na Mau Mau gutire mundu amenyaga nu ona ritwa riu gutiari ni ritwa ria muthungu tondu muthungu ria makaga ni urumwe wa Mugikuyu mundu auga Agikuyu matiaragia kimwe ahitagia muno athungu mandikite makoiga mareraga maithori monete mundu mandikite miaka 40 makamuthomithiria ciana makamuhe mbia okite utuku na akamutemanga makamaka muno kuria macamba-ini Michael Blandel hinde hingiririo nja wa bunge ni athungu settlers mokite guku Nairobi kunegena ni guoya tondu nginya mbisi iri rakurugira irio kuu ndiramenyeka Mau Mau yari ta hydra ta kindu kina nyoka ya ciongo ta mugwanja ndiramenyeka ni kariku kararuma na kiugo kiu urumwe wa Mugikuyu riria Kenyatta anyitirwo ona mbisi iria ciari kuria mamanija maria mari kuria magarurukaga muthungu ta gubucia kwa ritho noho no gwakire ngati iria itendaga bara ya Mau Mau tondu ni ira benefit na kiria muthungu enakio na mwene athuri a kanitha na ndikugweta ni kanitha uriku no ni uikaine na ni metire Mau Mau itoi athuri a kanitha makanyitana makarurungana makauga Mau Mau ni itoi gitoi na Gikuyu ni mundu wahami ni mundu oya kindu gitari giake athuri acio meho na kanitha ucio ni uikaine maugire Mau Mau ni itoi na kiugo gitoi kiomanie na Mugikuyu agita Mugikuyu uri ongi ate andu aya mokite kuya migunda ya athungu na ti yao memia makiomenya riu hati undu ungi Kimathi makiambia kurega wira wa gubundithia amathenge na aria angi Kimathi ni andikite extensively ate muma wake ambire kwehanira Nyandarua 1950s andu magikiheo muma nigetha magie umiriru andu mena guoya wa mucinga andu matiramenya wiyathi ni naku magikiheo muma na kimwe gia ciugo cia muma icio ni kuga ati ni ngaruira wiyathi na ndigucoka na thutha igikerwo nyume ndige mutumia wakwa na ndige andu aitu niguo ngeka muma ni wetikirikire Nyeri muno andu matari guoya na andu merede gutiga micie yao na gutiga mutumia kweherera comfort yaku uthie mutitu no thie githaka Murang'a mumo kenyuo na igene aria mataunyuire aigene aria matangerire guthie githaka aigene aria maregire tondu mari ndini-ini na angi makiuga ndagitiga ciana ciakwa thie ku tuone ruo ruu rwangikwira tuthie tukarute ruto wiyathi-ini urore hinya uria naguo kana witikire kunyua muma we nigetha mwambe muone resolve ya Mau na muthungu ari na hinya gukira Ruto tondari na tha oraga kuraga emergency eko agikuo makinyitwo na mandiko makiandikwo gukirwo Gikuyu nio na bara yothe yokire ha Gikuyu-ini andu ni kuria Manyani angi ni Simolatewa na iko ingi muno magikua innocent ungithoma ibuku ria Maina wa Kinyati no wone uria athungu mekaga Gikuyu makimahoya makimoria kana ni Mau Mau moyaga kamuti gakohererwo thi ringi gatonywo na thutha nginya uria aria hindi yo ngati nacio ni ciukire aria mekiragwo tokonia tutinetio ritho rimwe toria Ku Klux Klan yekaga makonaniriria andu aria manyuite muma wa Mau kana aria mana mera uhoro wa Mau Mau atumia itu aria metikirite kuingira githaka na ma support Mau Mau marengagwo nyondo
nao nĩ kwarĩ athuri to mwene ndĩmũĩ na rĩtwa wĩra wao warĩ wa kũhakũra mau ta ũrĩa mbũri kana ng'ombe hakũragwo. No nĩ ũndũ wa Ngai agũitwo amwe makĩingĩra gĩthaka, ambaria Wakanio, Andungu mũrũ wa Gĩcerũ, Kĩmathi, Mathenge, kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kwaumire itungati nyingĩ mũno, na Mũrang'a akũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ na Embu. Kĩambu nĩkuo macibo maingĩ marĩ, na muma nĩ waregetwo mũno, ndwanyuirwo wega Kĩambu. Nĩkĩo njamba nyingĩ cia ita nĩ nini mũno ũngĩtara cia Kĩambu. Ngũkĩra list ya majenerũ ta 100 nĩ anini mũno, no makĩrĩ o kuo. Kwarĩ na battalion Kĩambu, no harĩa gwacacĩte nĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ. Aberdare andũ aitũ Gĩkũyũ-inĩ, na mbara ya mau kwarekirio bomu tani 55,000 55 tons of bomb. Rĩrĩa kwagĩire emergency, gavana ũrĩa warĩ kuo etirie usaidizi kuma UK, akiuga andũ aya nĩ mokire mũno, rĩu no heirwo guokire thigari gũkũ. Jesi ciarorete 11,000 makĩhĩta Mũgĩkũyũ. Arĩa marũire wĩyathi ũyũ maikarire mĩaka 7, mũndũ atarĩ arĩa kahũna, mũndũ atarĩ ona mũka na ciana, mũndũ arĩa nyama njĩthĩ. Gĩthaka gũtirĩ toci, gũtirĩ ũtheri. Ndogo ĩngĩonirwo nĩ bomu ĩkarekio hau, ndogo yaumĩra. Mbara ya wĩyathi mĩaka 4 ya mbere, kuma 52 nginya 54 nĩ gwakuire Agĩkũyũ aingĩ mũno. Mau mahĩtagwo ta ngui, no matiakuire ngoro. Gĩthaka nĩ gwatonyire andũ nginya atumia a Mũthoni wa Kĩrĩma. Mũthoni wa Kĩrĩma nginya ũmũthĩ ndarĩ mwana wake wa gwĩciarĩra, ndaciarire nĩamu nĩarũmĩrĩire mũrũme gĩthaka, na Mũthoni wa Kĩrĩma agĩtuo field marshal tondũ nĩarũire mũno. Tuga Mũthoni wa Kĩrĩma, tuga Mũthoni wa Nyanjirũ. Kwĩcia rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩ camba, nĩamu gũtirĩ field marshal ũngĩ mũndũ mũka tiga Mũthoni wa Nyanjirũ wa Kĩrĩma. Icagi-inĩ atumia merirwo menje mĩkuru na marikie, nĩgetha mau gatheri karĩa yarugagĩrwo ĩkaigĩrwo hau yũke karĩa gatikoneke. Andũ matũmaga ciana na atumia nĩgetha andũ arĩa matiga staff magĩkue, tondũ mathiũrũrũkĩrio kĩrĩma kĩu. Front cierĩ cia Nyandarũa na kũrĩa Mĩrũ, kũrĩa Baimungi Marete atongoretie njamba cia ita mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Mathabu ma Mũthũngũ maugaga moragire mau 15,000, no nĩ tũĩ nĩ makĩria. (1951, 52, 53, 54 nginya kĩndũ 55 gũtiarĩ kwega, andũ nĩ makuire. Na ndĩrenda muone maithe maitũ mau matũciarire, ithuĩ twaragia gũkũ ta ciana, tondũ matarĩ hakiri, tũgakuagwo ũru, tũkamenithio ũndũire ũyũ, tũkonagio nĩ gĩko, tũkonagio magongona nĩ ma caitani,
nĩ takataka. Ithuĩ twĩ ciana cia njamba, ogo ũkĩrĩ ciana cia ngati arogirwo nĩ ka. Mau mahĩtagwo ũtukũ na mũthenya nĩ African Rifles. Agĩkũyũ mandĩkagwo mathiĩ makarũe na Agĩkũyũ arĩa angĩ arĩa maretia wĩyathi wa ithaka na wĩyathi wa thirikari. Twateithirio nĩ Ethiopia mũno, na India no mateithagia. Central Committee ya Mau ya Kubai na arĩa angĩ 1955 hau ũguo gũka ũguo 56 eho Bildad Kagia andĩkĩte akoiga Kenyatta nĩ agarũrũkire na nĩendaga gũthecwo na kahiũ nĩ Kariuki Cotara, nĩ amu ekũrĩa Nditĩini nĩonekanire nĩ ararĩanĩra na athũngũ na akĩheo nginya kanyũmba gake ga gũikara wika. Kenyatta atuĩkĩire ngati Kabenguria. Hau nĩho agire ruo rwa andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wake, tondũ we kũnyitwo gwake nĩkuo gwatũmire andũ mauge rĩu ũguo nĩ manyita Kenyatta tũkũingĩra gĩthaka. Nĩ mũkuona thutha wa wĩyathi Kagia aheirwo wĩra nĩ Kenyatta akĩresign akiuga ũũ tiguo twarĩtie. Kagia arakuire 205 Bildad tarĩ kĩndũ, arĩ mũmbunge, gũtiarĩ mũmbunge wa Kandara, country member wa mbere. Makĩra Kenyatta ũguo tiguo twaririe. Ũguo Kenyatta nginya detention nĩ amenyekire. Intelligence ya Ngeretha ndendaga Kenyatta, mendaga gwethwo mũndũ ũngĩ ta Jaramogi, na watongoria othe makiuga ngo Kenyatta ndekũrekio tũtigwathana. Nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ gũkorwo nĩwe warĩ mũkũrũ, nĩwe warĩ mũkũrakũrũ gũkĩra othe. Atomboya arĩa angĩ makiuga ngo Kenyatta ndekũrekio gũtirĩ wĩyathi. Mau nao nĩ hĩrĩire biũ, mbara ĩragwo yarũirwo nogo, tondũ nĩ mambia kũringa police station, nĩ mambia gũkua mĩcinga, nĩ mambia kũragana, nĩ magathegera gĩthaka, nĩ magacomoka gĩthaka maka-attack magacoka. Matongoragia nĩ ũgo, tondũ ũngĩtara hinya ũrĩa warĩ na mũthũngũ hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩo ũigua Mau ĩkiuga atĩ nĩ andũ maikagia kabanga mairũ mũgwanja. In 1957 ũrĩa warĩ mũtongoria wa Mau Kĩmathi wa Waciũri, mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, ibuku rĩandĩkĩte rĩkoiga Wanjohi monire kĩndũ kĩrainaina handũ kahinga-inĩ. Mau yethagwo ta nĩ mahũtire, nĩ mahinyĩrĩrĩkire, nĩ marageria kumĩra mũtitũ, mbara nĩ ĩhire biũ. Mũthũngũ nĩona rĩu andũ aya no maheirwo wĩyathi, matiragũagũa. Ũrĩa woragia Kĩmathi augaga onire handũ harainaina kĩhinga, of course monaga makaratha, handũ hainaina hakarathwo, na mũtitũ ũcio nĩ mabangĩte wega biũ, ta ũrĩa jeshi ĩno ĩgitagĩra Kenya. After gũbarabaria ũguo aratha atĩ onire mũndũ acomoka agĩteng'era, makĩratha ya kerĩ ĩkĩhĩtia, makĩratha ya gatatũ ĩkĩmũnyita kũgũrũ. Nĩ mũndũ wekĩrĩte njũa leopard skin, na mũngĩrora mbica cia Kĩmathi nĩ wonaga njũa icio, arathirwo kũgũrũ akĩremwo nĩ gũteng'era. Atiarĩ mũthũngũ hau, Mũgĩkũyũ ũroraga Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ.
Rĩrĩa makinyire harĩa arĩ makĩona nĩ Kĩmathi, tondũ mũthũngũ ũrĩa arĩ thutha hanini, aya marĩ mbere mamũteng'eretie nĩ marakĩrathũkia kahĩtia, no nĩ yacokire kĩmũnyita kũgũrũ. Ona mũthũngũ ũcio nĩ arathũkĩtie. Rĩrĩa mũthũngũ akinyire hau makĩmũria, we wĩtagwo atĩa? Akĩmera, njĩtagwo Kĩmathi wa Waciũri. Akĩmera, korwo no mũnjĩke wega, ũrai rithathi ya mũtwe. Tondũ Kĩmathi nĩ aheanĩirwo mbeca nyingĩ mũno mũndũ ũrĩa ũkũmuona, rĩrĩa mũthũngũ ũcio amenyire nĩ Kĩmathi makĩrega kũmũraga, makĩmũkua na ambulance. Nĩ wahũragĩrwo mbica na akĩrorwo kana nĩwe, na mbica cio tũtũraga nacio nginya ũmũthĩ, cia Kĩmathi wĩna macegera na emunĩku ena rithathi kũgũrũ. Arĩ mũtongoria wa andũ aingĩ mũno makuĩte, tondũ general akoragwo na thigari ciake, general thigari ciake Acainao, na mageneral maingĩ mũno nĩ makuĩte. To ũmwe warĩ famous wetagwo Kago. Moraga mageneral mama displayaga hau kĩimba kĩu gĩgaikara thikũ ithatũ. Andũ mahĩtũkaga makĩonaga cimba cia mageneral, na mau othe oragwo gĩcagi kĩu, atwaragwo akaigwo hau nja. Mũthũngũ akauga, nĩ mũrona harĩa tũkũmageria, nĩgetha andũ metigĩre kũingĩra gĩthaka. Kũrĩ mageneral moragirwo ta Kago, moragĩtwo tene gũcia 54, no mau gũtirĩ mũndũ wakuire ngoro. No rĩrĩa mũthũngũ tondũ gũkũ nakuo LegCo na kũrĩa kũngĩ nĩtũretia wĩyathi, na nĩ gwakarire rĩu biũ. Rĩrĩa mũthũngũ ahũrire mbica ya Kĩmathi wa Waciũri, kwandĩkirwo leaflet makĩria ya 100,000 cigĩtũmwo Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũndũ wa Kĩmathi kũragwo mbara ya wĩyathi. Ĩkĩgĩa kĩraka kĩnene mũno. No ĩgĩũka kũgĩa kĩraka kĩu, mũthũngũ nĩ atuĩte matua ma gũtũhe wĩyathi. Kĩũria kĩarĩ andũ acio megũtigĩrwo ũũ. Kĩaya nĩ gĩatonyire andũ aingĩ mũno Kĩmathi akua, tondũ maratathi macabirwo makĩrekererio Gĩkũyũ-inĩ. Andũ magĩkua ngoro kũingĩra gĩthaka, na arĩa marĩ gĩthaka magĩkua ngoro mũno, makĩaga mũndũ wa kũmatongoria na kũmahe command. Jeshi rĩa yarĩ Mĩrũ yaigua Kĩmathi nĩ oragwo, magĩkĩra arĩa marĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ hinya mũno, na makĩmera tũtigacoke na thutha. Na hau nĩho mathurĩire general wĩtagwo Baimungi Marete agĩtuĩka nĩwe wacoka ithenya-inĩ rĩa Kĩmathi. General Baimungi nĩwe warĩkĩrĩirie mbara ya wĩyathi nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ atũheire wĩyathi 1963. Baimungi Marete marĩ o gĩthaka matiaumĩte. Rĩrĩa maiguire wĩyathi nĩ waheanwo 1964, na Kenyatta nĩ arekio rĩu, nĩoka gũkũ atongoria nĩ marũĩra kũrekio gwake. Central Committee ya Mau Mau nĩ yambĩrĩria gũthiĩ slow. Andũ Agĩkũyũ nĩ makenereire mũno kũrekio gwa Kenyatta na makĩaga bata wa kũrũa. In 1961 ũguo kuma Kĩmathi ũragwo 57, 58, 59, 60, mbara ndĩarĩ kuo rĩu. Andũ matiarĩ rĩu na mbara nene.
Kenyatta nĩ ambĩrĩria kũhota cira. Cira wa Kenyatta ndwarĩ ho tondũ nĩ jaji ũrĩa wamuohire ambindire ume ritaya nĩgetha oke amuohe. Maithe maitũ marĩ na mũtugo ũmwe. Ũngĩarathirwo toguo Kĩmathi arathirwo. Ndũngĩakuirwo nĩ mau arĩa angĩ. Mwĩ gĩthaka. Nĩmageretie gũthondekerwo tũthibitarĩ guoko koguo makegeria kũgĩa na andũ marĩ marigitaga at certain points. No rĩu hĩndĩ ya kwĩhĩte 52, 53, 54, 55 gũtirĩ mũndũ arathagwo atĩ kũgũrũ atĩ agakuo. Mũndũ arahũragwo rithathi akarũma tĩri ageterera gĩkuũ gĩake. Andũ aitũ bũrũri ũyũ nĩ tũitĩte thakame na njiguaga ruo mũno. Njiguaga ruo mũno. Nĩamu ona ũmũthĩ ũyũ mau arĩa othe makuĩrĩire gĩthaka gũtirĩ igongona rĩrĩ rĩekwo rĩa kũrehe ngoma icio ciao mũciĩ. Andũ aingĩ mũno matathikirwo na angĩ magĩthikwo ta gũkũ Mũito wa Rari. Ĩyo nĩ thakame ya andũ. Reka twaragie ciana nĩigathikĩrĩria twakua. Andũ inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ mũkeraga ciana cianyu. Kũrĩ andũ matuire matua ma gũkua nĩgetha tũkona wĩyathi ũyũ twĩ naguo. Rĩrĩa marekirio Mbai Mungi Marete mena Musa Mwariama, Kenyatta oya wĩyathi athiĩ Rũrĩng'ũ akĩra mau agũkũ Gĩkũyũ-inĩ gitũ moime na Rũrĩng'ũ Stadium nĩkuo marĩ. Mena Eliud Mahehu na mũndũ ũgwĩtwo Jackson Angaine na mũrata wake mũno wetagwo Bio wa Koinange. Mũrata ũcio marutĩte na ithe Koinange wa Bio. Bio wa Koinange makĩra andũ aitũ macokie mĩcinga rĩu mbara nĩ yathira. Mau cikiumĩra gwĩcia tũvideo tũu nĩ mũtuonaga makĩcokia mĩcinga. Na Kenyatta akiuga mbara horoho Murang'a na Nyĩrĩ. Macemanĩtie kuma rĩngĩ mũno tondũ na mau yaumĩte nginya kũrĩa Kĩnoru. Oka mau kũrĩ maugĩte matikuma gĩthaka nginya maheo mĩgũnda. Na nĩ mau ya Meru. Nĩamu nĩmakinyĩtwo nĩ mũhuhu. Mũhuhu nĩ wamakinyĩire atĩ Kenyatta nĩ agarũrũkĩte. Na 1964 Mbai Mungi Marete agĩthi na Mwariama na majenerali marĩa mangĩ magĩthi magĩkora Kenyatta State House. Makĩmwĩra mũnene rĩu twĩna wĩyathi ũratũbanga atĩa. Niĩ ndĩ na majenerali makwa na rĩothe makuĩte ndĩ na list yao tondũ gũtirĩ mũrũi wa mbara ũtamenyekanaga. Rĩu ithuĩ tũkũhoyaga ũheo mũndũ onogo nĩ ĩka 50 namba 2 ũtũthomithĩrie ciana citũ tũtikarĩhe school fees. Namba 3 ũtuoe jeci-inĩ ĩrĩa gũthondeka ya bũrũri ũyũ. Ithuĩ twĩna hinya tũtakũrĩte tũthiĩ na mbere gũtungata nginya rĩrĩa tũgakua. Nĩkĩo amwe moyagwo kwa yuthi na mũraya wa Mbuthia nĩ moetwo kwa yuthi. Amba 4 no nginya wĩingate mũthũngũ gũkũ athiĩ. Tũtiarũaga nake tũcoke tũikare nake gũkũ. Wĩingate mũthũngũ ũtũtigĩre bũrũri witũ. Namba 6 thutha wa kũingata mũthũngũ ũtwĩtĩkĩrie tũrage ngati. Ũtwĩtĩkĩrie tũma gĩthaka arĩa othe marũaga na ithuĩ ũtwĩtĩkĩrie tũmorage. Kenyatta
erire Bai Mungi marete gutingihoteka uguo. Wambere gutire migunda ya tuhu uginya tugure. Wakere mutingioyo kwa jesi tondu mutire na uge wa jesi. Wagatatu athungu matingithie. Wakana tutingihe hiti keri hau ni njitikanagia nake amu kungiari bare ngiru ya kuraga ngati. Rĩrĩa Bai Mungi aiguire nginya migunda matikuheo, akira Kenyatta no tugucoka githaka. Mari Bai Mungi nginya chui ungwetha go chui mari atandatu. Bai Mungi akira Kenyatta no tugucoka githaka. Kenyatta agituma Jackson na Ngaine utuko mena PC wa kou wetagwo Eliud Mahehu. Bai Mungi agitumanirwo agicoka kuo. Kenyatta akimeta akihe Bai Mungi eka 12,000 cia mugunda na Land Rover. Agicoka akira Musa Mwaliama nake akiheo ofa yake Minister wa Lands hindi iyo etagwo Jackson na Ngaine. Bai Mungi akira Kenyatta reke thie ndicirie uhoro ucio. Bai Mungi agicoka githaka akirega kirega tumire akoragwo ni ati naikarire githaka muno agigacokia riboti. Ukimenyeka ni uhoro riu atwara uria reragwo ni Kenyatta na athie kwira riu itungati iria cie thiini. Ndagwire sakana erire Kenyatta reke thi ndicirie. No intelligence of course ikirealize egucoka kuria riu athiere mageneral mundu maundu maria tweragwo tweciragia ri gutire tutie nawe yandi tucokei githaka. Aikon twautire muthungu Kenyatta ndangiturema. Kwanja riu hindi o maitite maigua thakame kiina tondu kono maigata muthungu Kenyatta ndangimarema. Tukurwa no uyu nginya agetikira. Riu hindi o Calabar ciathira twambia kuheria maundu maya mangi. Riria Bai Mungi aregire kuoya ofa ya Kenyatta, watho warekereirio ni mundu ugwitwo Kenyatta kugerera kwi PC wetagwo Eliud Mahehu. Ugituika ari othe megithaka moragwo tondu bara yathi ne yathira. Mahanyukiire Bai Mungi na andu ake makimoraga, magicoka makimohereria Land Rover makimathiururukia Kinoru Stadium. Uguo niguo Kenyatta ekire. Onu ndu mwandike na kuma muthenya ucio Mwaliama ni agarurukire anikio akwire 1988 haha akeria kuruta mundu thumu kanwa. Musa Mwaliama no Bai Mungi aregere fio agithirurukio Kinoru na gukihorera riu andu makirwo meterere migunda ya Kenyatta. Ronald Ngara agiuka na program ya migunda eka 30 ciaguragwo ciringi 5. Andu makiuga matikwenda program cia Ronald Ngara reke meterere migunda yao ya Kenyatta ni roka. Ona ndo mena migunda minene kuria Coast na kuria kungi nira metikirire kugura mugunda ucio. Andu maugire reke tweterere ya Kenyatta ni roka ya tuhu. Kenyatta cokire kuga utire migunda ya tuhu. Agitwo ni settlers magana mana matongoretio ni Lord Ndaramia agithi kumera settlers mutiri kundu murathie inyuĩ guku ni kwanyu na muoe passports cia guku uri ukwenda guikara ikare uri ukwenda guthie no guku mwi citizens akuo. Athungu makimuhurira ruhi na magitiga kumwitigira. Kenyatta akiheo bia ni thirikari ya Ngeretha. Na thirikari ya Ngeretha ikimwira migunda iria andu acio marutaga wira mamigae. Na akiuga akirwo ni muthungu tondu wa infrastructure kana bara iria twakite kana ki tuhe bia.
ndugareke muthungu witu umutunye mugunda na acoke atari akiheo runi rou okire kuhe arata ake na guku andu ni mambire guthondeka land buying companies society ki mundu na ari akione kindu mamwe ni momire githaka batire kindu ari angi nao mwiku muhurunjukanu ni ambia gwicokaniriria ni mambia kugura tumigunda mambia kunyita na utorona tumigunda tukendio muthi wale andu manyitanaga societies koigwa farmers tagwitu gwetagwo marurui farmers andu magikambia kuona Kenyatta ni amahenirie Kenyatta nake hindi ni ambiririe gukura aria mamurigiceirie a Jojo na aria angi ni ciana cia ngati gutiari mwana wa mau hau hakuhi nake uguo na matua maria angitua gutiari mwana wa mau akiruta wira na ngati icio haria amone gucaina cikamucainira no ngigithiurukirio ni ngati ndungihota kuririkana mau nginya gucenjia haria kotiba-ini ati mau ti terrorist group ndacenjirie nginya kurecognize mau meta freedom fighters gutire mundu wa recognize marokire kurecognize ni katiba eno njeru ya 2010 marokire kurecognize ni Kibaki marokire kuheo boost ni Kibaki niguo marathire Ngeretha maratwara cira watwaragwo ni agitu wa kahengeri tutwika ni mau yarire kana ni athuria maheni no mane ati ni hindi maraheirwo bilioni cigana ona cia kugayana Kenyatta gutire kindu mau yonire kuma kuri we ciana cia macibo aria mari athomu nio mandikirwo ni athungu na akiuga status quo andu aitu he kaundu mau yaugire kaundu mau yaugire Kenyatta na ngati iria ingi maikarage moi ni ithuĩ maciaraga ngati ikarage yo iciaraga mau nakio wonaga ngati yakua indo cio citheranaguo cigathira ona gutire mwana wa ngati urigagia no tongo uria ithe arari naguo bata tu ni ngati yo ehutie tiri ciana ikanyua njohi kirumi kia mau kiri o muoyo woi andu mari na ritwa indo ikagayanwo kario ni mawakiri gathira na aria twaciarirwo ni mau no turathegea tutikorwa mbara ingi turathukuma ciana cia mau mundu agathie China akahingura nduka riri ingi akahota kwigurira runda na muthaiga kuyure ciana cia mau andu marirwo na thina ngithie runda ni ugukora andu maumite thi ona ithio tu ha turaria turanyua miaka iroka ciana ciothe cia ngati na ciana cia mau ni ikaiganana tutigetie generation igire tu muthuri na mutumia nie ni njuĩ uria ugekika ira ngati iria nene muno ikaringa thi gwi kahinda bururi uyu ciana iria cietwo ni mau igakorwo na mbeca na igathana murona mbara iria ciekuo muthi uyu ni amutu muthamaki uria wi hoti wao na deputy uria wi hoti uria mangienda magaturia bururi uyu na mirurungano itari hadafu na riko makirurungana na hadafu nigukorwo tu Gachagua no ahote kuorota haria imite na thakame yake ni ya mau ona kana eguteithia muiku kana eguteithia ona kana ena kiregi kana ndari nakio umane ati bururi uyu ni ituika na baigire bururi uyu ni umwe wa ituika ni mundu ukurite na thina tutienda kumenya kana ekuteithia kana ekuteithia umane ati ni mwana wa mau
Nĩ mwana ũngĩhota kuga nĩ ndathire itarĩ kĩratũ. Ona kana andĩkirwo ndiũĩ mũnini kana ekire atĩa uma nĩ atĩa aciarĩtwo thĩna-inĩ. Tũronire mathiko ma kwao na kwao nĩ kũĩkaine. Tondũ tu arĩa me gĩtĩ-inĩ tio bũrũri ũyũ ndũgũthiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo rĩu. Mararĩka kũgeithania. Mararĩa bũrũri ũyũ. Rĩu hĩndĩ ya mwana wa Mau Mau kana ciana cia Mau Mau ciaingĩra gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ matingĩcireka. Arĩa matoĩ nĩ ituĩka rĩrarĩ ituĩka rĩrĩ. Ngĩrĩkia. Mau Mau aingĩ makuire nĩ kũhũta. Tondũ mũndũ auma gĩthaka akorire ndarĩ mũka ndarĩ ciana. Mabuku mandĩkĩtwo nyĩmbo. Ndotho ngati nĩ ciaingatire mũtumia wako. Atumia ao. Makĩingata ciana ciao. Wauma wakora brother yaku arĩ ngati. Ndũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũrĩ na mũka wa gũkũrugĩra ndũngĩtũra. Nĩ anini mũno metĩkĩrirwo. We wakora andũ ahonoku moĩ wĩra ũcio mũretaga nĩ itoi. Mau Mau magĩkua. Aingĩ makuire ũru. Kĩrumi kĩu kĩrĩ o muoyo. Na nĩ tũĩ itanga cigana na cikuĩte. Na mũthĩ ciana ciao bahana o ta ithuĩ. Kĩu nĩ kĩrumi kĩa Mau Mau. Maikarage moĩ ũngati ũcio wao maciarire Mau Mau. Mekwahama na nĩ mahamire mahamĩte mĩgũnda. No indo icio no igacokerera Mau. Na ti mbara ĩkarũo no Ngai ũkarathima ciana cia Mau Mau ciĩthũkũmĩre. Mũndũ akarĩo nĩ ngoma cia kwao. Akendagia mũgũnda mũrĩu. Akendagia ciana cia Mau Mau. Tũ itĩna-inĩ rĩa mũico rĩa ngati no nĩ rĩgũthira. Mĩaka ĩno 10 ĩroka. Tũkorwo twabangana nao. Ngai witũ etha. Twĩna kĩmera tũtararĩ nakĩo. Nĩgetha statement yoneke atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩathana bũrũri ũyũ. Tũtikwenda kũmenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩathana. Kana nĩ kũiya kana ndakaiya no gũtirĩ mũndũ ũtangĩathana. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩathana mũciare nĩ mũtumia bũrũri ũyũ wa Kenya. 1963 gũtirĩ mũndũ wa Mau Mau anaikarĩra gĩtĩ. Kĩo matangĩtĩkia. Nĩ ituĩka. No ũkorwo maithe maitũ nĩ mekwĩyonania. Ngati ciambe ihurahurũke Mau Mau yambe yathane. Ndarora Gachagua. Ndarora andũ ta Ndĩndĩ Nyoro. Ndona ũrĩa marendwo nĩ andũ na makendwo nĩ andũ bũrũri ũyũ ngakenera Ngai. Amu tũtirarĩ na mũndũ ũrareraga ciana ta icio. Maragũthagwo makiuma irima. Ndaria ũhoro wa siasa na inyuĩ mũrore ũhoro wa ũthamaki. Tũgĩe na ituĩka rĩa gũcokerio kĩgongona gitũ. Tũgĩe na ituĩka na ndini ĩno ĩtũhurũkia nini. Andũ nĩ makuire mũno. Ciana nĩ ikuire, tũthikire ciana. Andũ wĩra mũndũ wĩke magongona ndekwenda. Kwĩna ituĩka. Ciari matiratũthikĩrĩria. Mũndũ no haleluya na kwambata matu-inĩ. Matuĩka mekuo. Rekei ndĩmwĩre. No nginya tũcokie kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Ndonire kamweneni na kamweneni keho. Kahunjia aya marauga nĩ ahunjia no nĩ mekaga magongona. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mũico rĩa ndini. Nĩ yambĩtie kuona. Ndarenda gũgũtũma kwĩ mũndũ ũgekĩrwo magongona. Enda gũkũhunjĩria na gwĩkĩre magongona. Nĩ ũyũ ũgongoni nĩkĩ? Nĩ magongona marutagwo atĩa?
Nĩoĩ njaraha ya kũgongona nĩ kuga atĩa? Nĩoĩ mũthĩgi nĩkĩ? Nĩ aũrĩ? Nĩoĩ ira? Acoke atwĩre nĩ mũhunjia no nĩarutaga magongona. We hunjĩria andũ umere magongona ti moru, hau nĩtũgũkũnyita guoko. No mũndũ enda igongona mũtũme kwĩ mũgongoni. Nĩ athiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga magongona ũrĩa mwamũre, ũrĩa ũciarĩtwo na njĩra ya kũruta magongona. No tuge we mũhunjia na tũtirakũria ũhunjie we hunjia, no tiga gwĩkĩra andũ magongona. No niĩ nĩ njũĩ gacĩra kau mũragera nĩ ka Ngai, nĩgetha andũ aitũ mone ũtheri. Twĩtĩkanie niĩ nawe kwaria ma, na tũkwaria ma tũtekũhithĩrĩra. Ahunjia acio nĩo meraga mũndũ na makera aciari a ciana iria ciroka kũnyona ofici matigetĩkĩre magongona. Ahunjia acio nĩo mahenagia andũ matikorage ũthoni. Ahunjia acio nĩo marahunjia mehia magatũma mĩciĩ ĩthire. Maganyita tombo wa ciana citũ atĩ mũndũ onekana mũthĩgi kana ngũgũtũ nĩ mũrogi. Mũndũ agwĩta magongona kuoneka tarĩ ndaimono kana caitani yaingĩra. Ngai atũteithie. Ngai tũrambĩrĩirie thukuru nĩgetha ciana citũ citigathikwo na rũthiomi, amu no tũtigĩirio. Ũngĩrwo karuta igongona rĩa gĩbaranja ndũngĩhota ona ndũrĩ ũĩ. Ciana citũ citiũĩ Gĩkũyũ, cikakĩhota atĩa kũruta magongona ma Gĩkũyũ? Ndũngĩrutĩra mũbaranja igongona rĩa Gĩkũyũ tondũ ndarĩ ũĩ. Tirĩ kĩrĩra. Tũtangĩambia mathukuru ta maya, tiga kũrora ya Karanja wa Mwangi, wa mbia yaku nawe no ũrĩa ũngĩ mbia yake nake. To make sure tutinathiĩ mbĩrĩra na Gĩkũyũ gĩkĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Ti andũ makuĩrĩire wĩyathi ũyũ, andũ maitire thakame yao makĩrora makona Mũgĩkũyũ akĩhũthia, Mũgĩkũyũ ũteyũĩ, Mũgĩkũyũ wĩna tombo muohe, Mũgĩkũyũ ũrarega ũndũire ũcio wamateithirie kũrũa mbara ĩyo, Mũgĩkũyũ ũremena, Mũgĩkũyũ ũrameta macaitani. Amu we uga nĩ wendete ciana ciaku, rĩrĩa ũgakoma mbĩrĩra magagwĩta caitani. To matiramenya mĩgendere ya ngomi, matiramenya magongona. Ndayana rũgano rũu ruothe tondũ nĩtũkoragwo na ruo. Ithuĩ twĩna kĩrĩra gĩkĩ. Tũkĩharĩria andũ mena nginini matũ. Ndirauga tũrĩ ega, ona gũkũ kĩrĩra-inĩ kũrĩ ona challenges ciakuo. Kũrĩa maheni, kũrĩ meka magongona ma maheni, kũrĩ megũgũtunya. No ndũkamene kĩrĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Na njĩra kĩrĩra ũtaneka magongona tuĩria mũgongoni ũcio nũ, na igongona rĩu rĩkagwo atĩa. Ũrĩrĩria andũ atatũ ana tano ndũngĩhenio. No mũrahenio tondũ na inyuĩ muoka kĩrĩra-inĩ mũroka kũrũmĩrĩra andũ. Ngaigua ruo mũno. Andũ maruta andũ ũkombo-inĩ wa ndini makamatonyia ũkombo-inĩ ũngĩ. Tũrenda kũhe andũ kĩrĩra methondekere magongona mũciĩ, mũndũ aragie na Ngai mũciĩ. Wĩthondekere kĩgongona gwaku aragie Ngai nĩ ũndũ wa ciana icio ciaku. Tũkũhe kĩrĩra magongona ũmenye kũgongona. Magongona ma mũciĩ wĩrutagĩre. Tũcoke ũrĩa Mũgĩkũyũ atũraga tene, no tithondeke ndini yakwa mwĩkĩrage thũmbĩ gũkũ anga na ndũ na mĩthĩgi. Pana tũtingĩruta Gĩkũyũ gũkũ ningĩ tũkĩrehe gũkũ. No nginya tũ-liberate Mũgĩkũyũ. O mũndũ etware mbere ya Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna gĩko, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku, gũtirĩ mũndũ mũhingĩre mũrango nĩ Ngai. Atĩ gũtuĩke nĩ ũgũbatara Karanja wa Mwangi nĩgetha gũtware kwĩ Ngai. Nĩ ũgũbatara Karanja wa Mwangi oke kũhoera ciana ciaku nĩkĩ? Na nĩwe waciciarire. Ndũthondeke kĩgongona kĩa nyũmba. Wone. Hinya ũrĩa wĩnaguo we Mũgĩkũyũ ũyũ. Wone ndũrĩ kĩndũ ũrabatara. Ũgũka gwĩ Karanja wa Mwangi kũhoya kĩrĩra. Tũcenjanie kĩrĩra toguo tũikarĩte haha gĩcĩgĩ. Ũnyite kaũndũ, ithuothe tũthiĩ tũkahingie. Nĩgetha mbara ĩyo yaitĩkire tondũ tũtirĩ na wĩyathi.
na riu ino engi turarua umuthi ni ino ya wiyathi wa kigongona. Tutire na wiyathi. Mundu no nginya athie Sunday, mundu no nginya ngagerere ku. Gutire mundu waragia na Ngai direct, no nginya athie akerwo. Gutire, no nginya nginya handu mundu agaikaraga nyumba akaria na Ngai. Ayo mataratara ya kwaria na Ngai ni iriku, ero migiro ni iriku, atige kuohwo tombo. No nginya wiyathi ucio coke. Mundu aturio na kigongona kia nyumba na kia nja. Period. Cio cia 10% anga na ki cigoka thutha. Na muikuru uria gukwa agithie kanitha ndahitia no athie ari na ugi, tondu kanitha nacio ci thiini muno ni tuteithitie ina mathibitari igurire andu manyumba, ni tutiraiga turuwe bara na dini tondu ikiro na wega wayo. Turaiga tuhinguke tombo tu. Mundu muhinguku tombo ona ungikorwo wi ngombo muthi nukera mwana waku turi ukombo-ini, ona ingigakua mutikanariganirwo turi ukombo-ini. Ngwaria ciugo ici tondu niciaragio ni muthuri uyu tukamitha anjirire ithari munene muno wa PCA, no agikua baba wa kamitha mwirire na muthungu ni atuhenirie. Icio cio ciari ciugo ciake, akira kamitha no umenyage muthungu ni atuhenirie. Ucio ni mundu munene muno kanitha-ini wa PCA waria ciugo icio. Tuinguke tombo tuge na kigongona gitu kia nyumba. Ona twage kigongona gitu kia nyumba, o mundu atwarage mbere ya Ngai. Mathina ma meku ma pressure na sukari tumekire magongona turunge ogurani, twage kwahama, tutige gutuika mici. Iko-ini kuri andu metagwo atia base, wira wao ni kuiya andu. Muiku ndaiyaga ni ari mugiro wa kuhenia andu. Muthi uyu andu othe matwikire mici. Mundu ethambaga tu ndari wira arutaga na mbia. Nukuhenia andu ma investment plan agakwina migunda na guko andu mayire migunda. Muiku wiha guthira rathira. Bewi tu aturia Gikuyu na bado no tukahotana, na nie ni njui kwi muthenya andu matakagia thina wa kuremwo ni kwimenya. Ni thayo thayo thayo. Karanja wa Mwangi Muithirando wa mbari ya Mururia thayo.